umuthi icera ria muthamaki Charles wa gatatu ni rianjiriirie gukorwo agiikara guku bururi-ini kwa ihinda ria thikũ inya ari hamwe na mutumia wake Queen Camilla. Ona ithuĩ thĩinĩ wataũkĩrwo hau noho tũrĩ tũkĩrongoreria maũndũ matiganĩte marĩa mahutanĩtie na ũthamaki kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Bũrũri wa Ngeretha nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa matigarĩte thĩinĩ wa thĩ kũrĩa gũkoragwo na ũthamaki ũcio wa gũtiganĩrwo ũrĩa wĩtagwo na gĩthũngũ monarch. Twanjĩrĩrie na gũcokia na thutha nginya rĩrĩa ũrĩa warĩ mũthamaki Princess Elizabeth atanatuĩka Queen, etagwo Princess Elizabeth, atuĩkire Queen mwaka wa 1952 na arĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ karũgano kaheanĩtwo mũno maita maingĩ, arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 25 na arĩ mũkawa-inĩ wĩtagwo Treetops ũrĩa ũrĩ kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ agĩtuĩka Queen. Atuĩkire Queen thutha wake kwamũkĩra ndũmĩrĩri atĩ baba wao King George wa gatandatũ nĩ akuĩte kana nĩ akuire mũthenya ũcio. Hau akĩheo ndũmĩrĩri akĩrwo arĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ mũkawa wa Treetops atĩ rĩu arĩ kuu nĩwe Queen wa kũrĩa Ngeretha, na kuma hĩndĩ ĩyo agĩkĩanjia gũtungata. Nĩwe warĩ Queen wa Kenya. Nĩ ũkũririkana nĩgetha tuone wĩyathi, ona thutha witũ kuona wĩyathi rĩrĩa Mũthee Jomo Kenyatta arĩ Prime Minister wa bũrũri wa Kenya, arĩ Prime Minister nĩ harĩ na mũndũ warĩ igũrũ rĩake. Nĩ harĩ na governor ũrĩa arũgamĩrĩire bũrũri wa Kenya. Governor ũcio nake arũgamĩrĩirwo nĩ Queen Elizabeth wa kerĩ, na nĩkĩo tugaga nĩwe warĩ Queen gatagatĩ ka mwaka wa 1963 na mwaka ũrĩa warũmĩrĩire wa 1964. Nĩwe watungatire ihinda rĩrĩa iraihu mũno rĩa ihinda rĩa mĩaka 70 arĩ ta Queen Elizabeth. Ririkana Queen Elizabeth nĩ nyina wa King Charles wa gatatũ. Nĩ harĩ na Queen ũngĩ wetagwo Lady Jane Grey. Onake nĩ atungatire ta Queen, no atungatire kwa ihinda rĩa thikũ kenda tu. Nĩ kwagĩire na ngucanio thutha wake kwamũrwo tondũ rũgano rũu rũrĩa rũtaragĩrio gũtuĩkaga tiwe wagerire gũkorwo, tiwe warĩ amũrwo, tiwe warũmagĩrĩra thutha wa ũrĩa wakuĩte mbere ĩyo, no nĩendetwo mũno koguo agĩtindĩkĩrĩrio nĩgetha akorwo agĩtuĩka Queen. No tondũ tiwe warĩ atuĩke, nĩ kwagĩire na gĩcanjama na thutha ũcio akĩũragwo arĩ hamwe na mũthuri wake, na moragirwo na njĩra ya kũrengwo mĩtwe thikũ kenda tu thutha wake gũkorwo akĩhumbwo thũmbĩ kana akĩigĩrĩrwo thũmbĩ gũkorwo agĩtuĩka Queen wa Ngeretha. Haya, King Charles marĩ gũkũ bũrũri-inĩ mena Queen Camilla. Turore maũndũ maigana ũna igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre yao na ũrĩa makoretwo magĩthamaka kũrĩa bũrũri wa Ngeretha. King Charles wa gatatũ nĩwe mũthamaki wa mbere gũthiĩ cukuru. Ti atĩ acio angĩ matiathomaga, nĩ mathomaga no matiumaga kũrĩa maikaraga nĩgetha mathiĩ cukuru. Nĩ arutani mokaga kũrĩa marĩ magathomera marĩ nyũmba. No mũndũ ũgĩtwo King Charles wa gatatũ nĩwe wa mbere gũkorwo akiuma nyũmba akaingĩra ngari agathiĩ cukuru nĩgetha athome mathomo matiganĩte. Nĩendete kĩndũ twĩtaga surfing na skiing. Surfing nĩ gũthiĩ kana kũgerera igũrũ rĩa maĩ, nayo skiing nĩ kũhĩtũkĩra igũrũ rĩa barafu. Nĩ maũndũ endete mũno, na ona arĩ mũnini nĩ agĩire na nguraro kumana na mĩthako ĩno ĩrĩa athakaga ena kana hĩndĩ ya wĩthĩ wake. Nĩ endete mĩcoro na nyĩmbo mũno makĩria, na nĩ maũndũ akoretwo agĩthiĩ na mbere na gwĩka namo kana kũrũmanĩrĩra namo ona arĩ mũkũrũ oro ũguo. Ndarĩaga ranji, arokera irio cia rũcinĩ kana kĩrĩa arokera rũcinĩ, irio iria ingĩ ekũhutia nĩ nginya hwaĩ-inĩ. Ndarĩaga ranji, na cai wake ndwĩkĩragwo cukari, ũitagĩrĩrio kaũkĩ. Makĩria ũguo ningĩ nĩendete kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie, na mĩaka ya 70 nĩanjĩrĩirie ndũmĩrĩri ya kũhunjia ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa plastic na gĩkĩro kĩrĩa gĩtagĩrĩire kana njĩra ĩtagĩrĩire. Ũũ atĩ rĩrĩa ciahũthĩka mũno makĩria iria itangĩhũthĩka maita merĩ matatũ mana matano ũrĩa twĩtaga recycling, kũhũthĩra plastic iyo rĩngĩ na rĩngĩ. Koguo muthia plastic icio ciothe igathererio nĩ maĩ igathiĩ njũĩ-inĩ, ningĩ njũĩ icio nacio igaikũrũka maria-inĩ matiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kwa mũhiano plastic icio ciothe igathiĩ nginya kũrĩa iria-inĩ rĩa Ũhĩndĩ, ũndũ ũrĩa ningĩ ũcokaga gũtũma thamaki itiganĩte iria thĩinĩ wa iria rĩu kana iria thĩinĩ wa njũĩ irie plastic icio iria ituĩkangĩte, na thamaki icio nĩ ũkũririkana nacio icokaga gũtegwo na ithuĩ ningĩ tũgacirĩa.
Undu uria ningi athuthuria marathi na mbere na gwika uthuthuria mamenye kuria thamaki kana nyamu ingi cia iria-ini na cia njũĩ-ini iria irite plastic ici nduikangu undu ucio urehagira mwiri mauru mariko. Uthuthuria ucio no urathi na mbere no mune mwa maundu maria andiriirie gukaya kana guteta iguru ria mukumo tene miaka ya 70. Undu uria ungi ningi endete muno no koragwo thiini wa ngoro yake ni uhoro wigie kugitira maria maturigiceirie. Ona muthenya wa muthe ni ahandire muti ari hamwe na President William Ruto kuria thingire-ini wa Iregi, na hari undu erire president emwirire gitira muti uyu niwe ndatigira muti uyu ndagutigira wira wa kugitira na kuramata. Undu uria ungi wa kumakania ekaga riria riothe ahanda muti handu oro hothe ni anyitaga kihonge kia muti ucio agakeinainia akahana tari kugeithia arageithia muti ucio rwita ruri rwa kwendithiria kana uri tondu wa kwendithiria mumera ucio muti ucio handa gukura wega na mawega muti ucio ugithii na mbere na gukura. Na tariu kwa muhiano muthenya wa muthe agikorwo ni erire President William Ruto agitire muti ucio ni kuonania angikona mweke wa gucera ringi guku thiini wa bururi wa Kenya hihi aya ugathio hare thingire-ini wa Iregi kuria ahandire muti ni hekirirwo kibao gia kuonania niwe wahanda muti ucio akirorekana ni uthite na mbere na gukorwo ugikura wega. Haya turore maundu maigana ona megie mutumia yake Queen Camilla. Queen Camilla nake hau kabere ahiketio ni muthuri ugwitwo Andrew Parker. Mbere ya ahiketio ni mundu ugwitwo King Charles wa gatatu mwaka wa 2005 mari hamwe na muthuri wake wa hau kabere uyu uretwo Andrew Parker magire ciana igire na onake King Charles wa gatatu agire ciana igire na mutumia uria ari nake hau kabere Princess Diana mbere yake gukua. Mahikanie mwaka wa 2005 na Queen Camilla ni endete guthoma muno na ni ari kirafu kia mafuku kuria bururi-ini wa Ngeretha kuria andu makoragwo magicamania mathoma mafuku matiganite na nginya aria mandikite mafuku na aria mathurimaga mafuku matiganite magakorwo na ngurubu macamanagia nigetha mariririe uhoro wigie mafuku maya mereri guku bururi-ini kwa hinda ria thiku 4 ni megukorwo magicera kundu gutiganite magithia na mbere na kunyitanira bururi wa Kenya. Ririkana mari athamaki kana King Charles wa gatatu ari muthamaki wa bururi wa Ngeretha kuria muci kuria Ngeretha ndakoragwo hutanitie na njira ya imwe kwa imwe na uteti wa bururi ucio. We akoragwo ari taruri rwa utongoria no thamaki thiini wa bururi ucio no gutire mwena akoragwo egemeire. We akoragwo ari ruri rwa kunyitithania bururi ucio wa Ngeretha no ni ataragirio maundu maria mothe marathi na mbere na kwaririo kuria bunge-ini ya Ngeretha. Maundu macio mothe agitaririo maria marathi na mbere kuria bunge-ini ya Ngeretha ni Prime Minister wa bururi ucio wa Ngeretha. Uri gitukirikiria Ngeretha ni mwa mabũrũri maria makoretwo na utongoria wa gutiganira uria uri ngumo muno thiini wa thi na uria ukoretwo na hinya kuma riria wanjiriirie miaka ya 1707 1707 nirio mutatara ucio wanjiriirie na kuma hindi iyo aria makoretwo manyitirire giturwa giki ni family iyo uyu akarike itina riake agatigira ucio ungi na aria matigagirwo ni mwana wa mbere wa uria uri gituro-ini kia uthamaki na mutatara ucio ni gukorwo ugithi na mbere oro uguo. Twakemithiririe wega mari guku bururi-ini muthenya wa muthe tukionire kuria thingire-ini wa Iregi ni ugire ni bururi wa Ngeretha ni witikirite menya uhoro wigi menya mariko na moruru maria mahetukirwo ni muno makiri ni njamba cia wiyathi ari mo wa maundu maria njamba ici koretwo igitindikiriria makienda bururi wa Ngeretha uhoe urekeri kuma kuri aria manyamarikire. Tuikirie ona twacokererie tugutwara iharo-ini na tugicokereria